Abara ya kurana gukumio ni thire na mbere kunyita thinga magoti-ini kwirwo 37 aria marakuruhanio na gukumio ya NYS matongoretio ni uria wari murugamiriri wa NYS Richard Duvai na uria wari mwandiki mukaru Lilian Bogomolo magikinyio igoti-ini na guthitangwo na kugumia kigina kia NYS. Mwena wa thitango ukianirira kwehereria andu 8 thitango ici thutha wa kwaga wira muigano wa makuruhania na ungumania ucio na gutwika mari na thitango ingi magumeire igoti-ini ringi cia uhuthiri muru wa kigina. Umwe kwa uria ungi ekwirwo aria matigarire cira-ini uyo mathomerwo weru thitango iria iramakuruhania na uhuthiri muru wa wabici hamwe na ungumania thitango iria mareganire nacio. Prosecution Council yona. Mawakiri ya ekwirwo magikia mateta thutha wa ekwirwo acio kugathikirwo thitango njeru iguru ria iria cia magumeire hau kabere makira igoti gwathana maheo rivoti iria ikuhuthika thitango-ini icio thutha wa ekwirwo 5 kugaruruka na gutwika aira a thirikari. And hearing resumes on Wednesday. Article 52J provides that any evidence to be used against an accused person be supplied in advance. This the prosecution has not done. Prosecution is warned against behaving in a manner like today, where they have led to an adjournment which should not have been the case. For justice to be seen to be done, and in order to avoid trampling on the rights of an accused to a fair trial, this matter is adjourned. The parties to exchange documents. Cira uyu riu ugathie na mbere muthenya wa Jumatano mucirithania Douglas Ogoti akirutira mwena wa thitango watho makoro maneanite rivoti iria mekuhuthira cira-ini ucio kuri mawakiri aekwirwo. Kungi nakuo mubunge wa Rugari Ayub Savula uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya ukinyaniria Sami Itemere gatagate kagi na makinyiro igoti ni magikuruhanio na kuvanga jama ya kugumia thirikari muigana wa ciringi milioni 122 gaturumo 3 cia matangatho cira uria mareganire naguo. Ungi waria marugamirio bao-ini na thitango ino ni Dennis Chebitwei uria warugamirire ruhonge rwa thirikari rwa matangatho riria kambuni cia maigirira ciakorirwo ikirihwo hamwe na atumia akeri aria marugamirire kambuni 7 iria ikuruhanitio cira-ini ucio. Akimarekereria na bodi mucirithania Francis Adai ni athanire cira uyu kagwetwo tariki 12 mweri wa 11 kuria ningi arutire waradi ya gwikio ngono kwa andu 5 aria matanekinye igoti-ini. Ruhonge rwa gucirithania rukionania gukorwo rwi mateti macira-ini ma ungumania ari undu umwe wa maria thirikari ya Uhuru Kenyatta ikirire na njira nene niguo gutigirira ungumania ni wahuka kaimana. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.